Oka haha turerana nake acaine nyamu iriku marwe namo ni turanyitana acaine nyamu iyo nwetha mutige gwika atia guthineka ni mukuririkana wega bara iyo niyo yumireire kuria nderaga president kumia aria ndamwirire kumia aria guthie flyover ni kilomita 16 guthie mwena uria ungi wa flyover riu bara iyo mwena uria ndirathieka mwena uria yahingara kiugwa gavana tafadhali hawa watu wako na shida wasaidie na wendie baba yao. Odozi oge bwana gavana andũ aya nĩ mabangĩte harambĩ mũciĩ ũyũ tũrigainie ya mabangĩte harambĩ na mabangĩte harambĩ ya kĩmwana kĩretwo Derrick Kimani Mwatha oke haha mena mamu wao nwetha njĩre gavana ũrĩa ndĩrenda mwanake ũcio gavana athomagĩra thukuru ĩtagwo Mũrũria Secondary School baba wao nĩ erĩgĩte kũhurũka agĩtiga mamu wao ena ciana 4 kĩmwana gĩkĩ gavana nĩ kĩingate already eja wa thukuru na andũ aya maroigĩte no nginya athome kĩoguo mabangĩte harambĩ mũico wa mweri ndĩramera tondũ gavana nĩ mũiguitha na nĩ baba witũ kĩmwana gĩkĩ kwa imani ya Mungu ekũheo full scholarship. Aterere andũ aitũ gavana thutha kinya 2027 rĩ twatige mĩaka 2 na nuthu nĩguo kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa kada mĩaka 2 kĩrĩkie Mũrũria nĩguo ndagĩkĩhe full scholarship na nĩwetha kĩrĩkie nĩguo kana tiguo nĩtwetĩkĩrania kĩoguo gavana mwanake ũyũ nĩwe gũtigĩra na nĩwetha ũmũrore na ndĩroigua ũguo nĩ ũndũ wa kĩ gavana family ĩyo nĩ ngoragwo ngĩmĩhe basari no basari nĩ ya kĩndũ ciringi 5,000 rĩu kĩoguo basari ndĩgĩka atĩa ndĩngĩkorwo ĩkĩigana kĩoguo nĩkĩo ndahoya ũguo wa mũico tondũ ndikwaria ũndũ ũngĩ gavana itũra rĩrĩ kwĩna thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo takataka itũra rĩrĩ takataka nĩ remete biũ na ndĩrenda wĩke ũguo gavana na ikũhoyangĩte he andũ aya skiti ĩrĩa ya gũikia indo cia dustbin kĩbuba kĩrĩa na nĩgetha andũ aya takataka cia gũkũ cihote gũkorwo ikĩrogotekeka kĩoguo niĩ gavana tondũ ndigwenda gũkũiga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno gũtigĩte na gavana oima haha no arathi kũndũ kũngĩ kũrĩa Gatũndũ ndikwenda kwaria maingĩ mũno mau ndakũhoya matatũ gavana ma barabara daracere no igua rĩa tũnyarirĩte na nĩ waigua nakĩo gĩko gũkũ gĩa takataka gavana ĩtĩkĩra ũhingĩria andũ aya asanteni sana Mungu awabariki. Ngĩrĩkia twĩna majority leader ũrĩa tũtongeragia kũrĩa mbunge-inĩ ya Kiambu na tondũ kwĩna heshimiwa tũgũkĩte nao na nĩ wajibu wake introduce niwe ngwamba kũhe etagwo Godfrey Mucheke. Asante sana, karibu ML. Asante. Haya tuhũrĩre mheshimiwa Gino makofi. Mũhũrĩre makofi mega. Njamba ĩno ĩtagwo Gino nĩ nyuo mũmĩcagũrire na kwĩendera ithe mũteigua maũndũ manyu nake ũrĩa maigagĩrĩra metha-inĩ. Njamba ĩno yanyu nĩ njamba ĩ thayũ mũingĩ mũno na mbunge ndarĩ atũthumbũra. Mũhũrĩrei makofi na kĩndũ kĩrĩa gĩothe akĩenda mwanake ũyũ mũkamũne. Nĩguo andũ aitũ, Your Excellency the Governor, MCAs ambao tumekuja na wao na ikaria gũkũ kũndũ gwĩtwo Kĩrangi. Nĩrĩ Kĩrangi nĩ ndaigua marĩtwa gũkũ ndahota kũgweta ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ mũkenete nĩ kuona gavana witũ. Gavana ũyũ ũtarĩ mwĩrĩ mũnene. Ũyũ andũ meciragia nĩ makwenderia guoya. Gavana angĩanjĩrĩria kwaria nyambe njokerie andũ aya ngatho on behalf ya andũ othe a Kiambu nĩ tondũ Saturday makuirwo na mbathi na makĩheo tũcuka makĩheo 2,000 moke makugĩrĩrie kũrĩa twarĩ Gĩthũngũri na andũ a gũka gũkugĩrĩria na njĩra ĩrĩa njũru marĩa mbia maigire tũtambaya mũhuko magĩkenerera gavana wao. Kana nĩ atĩ andũ aitũ ithe tiguo mwekire tondu nĩ mũmenyaga gavana witũ nĩ atũrutagĩra wĩra. Kana nĩ atĩa na gavana andũ aya ti akĩgu andũ a Kiambu ti akĩgu ona ndagĩka ona ĩmwe. Rĩu harĩa tũkinyĩte ta andũ a Kiambu tũtirietagĩrĩra mũndũ atĩ ũroka thutha wa mĩaka 5 oke atũhenie na 200 aregete gũtũrutĩra wĩra. Kana nĩ atĩ andũ a gũkũ ithe tiguo tũrĩkaga o mũndũ agokaga na report form yake na nĩguo mũratuonirie akatuonia kĩrĩa wekĩte mĩaka 5 tukamenya kana nĩ kũmũhe wĩra rĩngĩ kana nĩ kũmũcokia gĩthaka. Kana nĩ atĩ andũ aitũ ithe gavana witũ ndarutĩte wĩra ithe tũtiatarĩrwo maũndũ marĩa mekĩte haha mena mheshimiwa Gino.
Mheshimiwa Jino akugaga horo wa kirathi kia ECD no tutiakaga kirathi governor atua gwaka akaga thukuru complete ya ECD center tondu akaga irathi igere ya PP1 ya PP2 agakira mwarimu wa afici agaka cioro cia arimu na cia ciana agaka handu ha mecuha icio niguo governor witu arutaga wira ithe ndarutete wira mwega na governor theini wa miaka iri na nuthu akite mathukuru ta mau 309 na akarikia hurirai governor witu makofi oyo governor muona andu a Kiambu makirega nake na makamwenda miaka iri na nuthu akite mathibitari ma level 4 matandatu kuma kuria rugongorari Bibilioni Thogoto Wito Juja kuria kundu gwetwo Karori kundu gwetwo kuria kundu gwetwo Githunguri mathibitari mau mothe matandatu ma level 4 o thibitari wena itanda makiria maigana ria 60 ithe governor itarauta wira mwega oho governor agacokaga kama thibitari ma level 3 makareka mathibitari 26 theini wa miaka iri na nuthu ucio ni governor wa guthaka na wira ithe cio ti governor we top matawata maya tuoka gwakia amaketie Kiambu ngima o kundu ward ciothe 60 gutire kundu atekirite matawa maya actually mothe nio tukurikagia gwakia matawa ma Kiambu ni turirai governor witu makofi governor ni wega tondu wa mwanake o waheo ni Jino na ni wega tondu ni Jino ukumuthomithia miaka ino iri no mundu arikia form 4 kurikia thukuru arikia no ngakere kurikia ni mukwenda mwanake athomithio nginya university ni governor Magainyo ni andũ makuga thomithio university governor nigetha governor ahote kumufundithia kumuthomithia university ri no nginya tungika kaundu kamwe no nginya tungiongera governor miaka igana nigetha ithe university thiago miaka ena akone akurikia miaka eno ithe ndaragibatara ingi na kou mbere mawira maria araruta mathibitari no ngamothe maukirika miaka iri na nuthu ithe tutirabatara kumwetwo ni mwana wikio governor tondu wi mwana wikio andu a Kiambu ni tugakunengera miaka ingi igana Magainyo mundu kanengera miaka ingi itano governor andu a guku mauga ni magakuongerera miaka ingi itano ithe ti wega uguo nake muthuri o wetagwo Jino mukinengera governor tondu thumburaga governor mukamuongerera miaka yake igana ni mukamunengera yake itano riu ni twanjereirie ngeithi guku Kiambu ni twanjereirie ngeithi njeru ngeithi ria turageitha ni turauga harambe maita maigana mbere ndauga harambe mukauga wa matangi sawa sawa ndauga yake ari mukauga tano te njerute haya harambe abei mutiga titano tena turanjereria ndo wa matangi getha tumenye tano tena yao sawa sawa atwanjererie harambe tano tena wakiwa na nani na Mheshimiwa Jino niguo andu aitu ni tondu ni tuguthia kundu kungi mwenjetekirie introduce aheshimiwa aria tukite nao na ni mweru MCAs a Kiambu ni MCAs memetwo miega mirungereru hindi ria mahenetio ati moke ma impeach governor uyu maugire tondu monete kiria na kio ngoro-ini na wendo wake kuri andu a Kiambu makiuga matingeinukia ni mekire wega andu agire ti andu me hakiri njega matuogira matikwenda haro hindi mukena tondu wa Kiambu itu gukorwo etari haro ni mukena tondu gutire haro MCAs na governor guku Kiambu ithe kwira kungi tutionaga no haro na mbugererio hindi ya gwethayo ni andu agutu makuona maundu mega ithe ti andu aitu ndienda ndimete haha Mheshimiwa kwiriria Mheshimiwa etagwo Mose ucio gwake ni murimo uria kundu gwitagwo Githobokoni tumuhurire makofi etagwo Mose haya Mheshimiwa nake tumwitaga Rebecca nake ni wa Limuru makofi haya nake Mheshimiwa tumwitaga Mheshimiwa Shogi ni wa kuria Nduberi ni kwathuritwo jambe no etagwo Kangethe icaguritwo Ngewa kuria Githunguri makofi nake tumwitaga Teacher Alice ni wa kuria mwena wa Kabete tumuhurire makofi mega haya uka Mheshimiwa nake tumwitaga Mheshimiwa Zipi nake ni Mheshimiwa Zipi ni wa kuria Githunguri nake tumwitaga Mheshimiwa Gladys nake ni wa kuria Kikuyu makofi haya kwiriria Shira ni mama yo haya yocio nake tumwitaga mama yo ni ucio nake acaguritwo kundu gwitagwo Kabete ward kuria thoko ya Wangigi tumuhurire makofi asante sana Mheshimiwa haya nake tumwitaga Mheshimiwa Shira tumuhurire makofi ni wa kuria gwitu Ruiru makofi
Onake mheshimiwa tumwita mheshimiwa Wachera no wakuria Roiro tumuria makofi. Onake mheshimiwa ka hatia ukawe. Ni ithe ndahota guka haha. Onake no wa guku gwitu etagwo mheshimiwa Monica Keguru. Ono wa guku, asanti tumpigie makofi. Onake mheshimiwa tumwitaga Juliana no wakuria Thika makofi. Onake tumwita mheshimiwa Esther Nyaga tumuria makofi nake no wa Thika. Aya, jabeno na etagwo Cedric Gashonga no uganda shongaga. Ega wera ine de shongaga nake no wakuria kundu witwa Ikino bande ya Githunguri makofi. Mheshimiwa nake ne jirani wa murima uria etagwo murima wa kundu witagwo Gituamba Diko muri makofi murima. Aya, mheshimiwa nake tumwitaga Napoleon nake acaguritwo kundu witagwo Ting'ang'a kuria Kiambu makofi. Jabeno na tumwitaga mheshimiwa Koina niwe mdosi wa Kiambu town na koragwe deputy majority leader mdogo wangu pale bungeni makofi. Nake tumwitaga Christopher Ireri nimwigua kadere anyitetwo migwate kuria mathiko-ini Rimuru na Ngai akimihonokia ni Jabeno ni Jamba ya Ngai makofi. Haya, nake tumwita mheshimiwa Kahora nake ndakiro wa guku guku ni ukomobilizete Jamba tumuria makofi kamageithie murega andu andarugo muriega ringi nie njitagwo Julius Kahura wa Waweru na ni undu wa tha cia Ngai ni MC wa itura ri turigainie haha ria Kiganjo no muthi ni ndakena muno ni kumuona na makiria oguo ndakena inyu ni mwendetwo Wamatangi ni mumwendetwo Wamatangi Wamatagia Jino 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 wa Gavana twina ihoya rimwe twita andu Gatundu andu ayo ngimoria ma guku kungia mwaki ngari yumaga Thika kana ikaima Juja kana ikaima kuria Roiro ihoya ritu ni korwo twagia na zima moto thiini wa Gatundu na nigetha kwagia na mathina ma mwaki guku Gatundu igoka ikahoria na ihenya niguo andu aitu riu ni ihoya ritu twita andu Gatundu na tondu gavana atuituire Gatundu muthubari ihoya ritu ni korwo project ya mbere yakorwo izima moto thiini wa Gatundu niguo andu aitu turekeria Wamatangia asanteni sana turire Kahura makofi mega turigiririe na mheshimiwa uyu mheshimiwa Rahab nake atugeithia njira akoma muone ha haya mageithie Ngai ni mwega na hindi ciothe ngeithia icia riera-ini hamari twanjitagwo Rahabu wa nyina wa Mukima ni mumui ni igana mamui nyonia ina moko aria mamui wa haria mathage denominated ni njui tokorwo angi matiui uguo tondu twaugire twagithura MCA no nginya tumuhe time arute wira wake na ti wega tukaheana itio tondu nie ndiathurirwo ni guthukio ndathukirio koguo no nginya ingihe MCA na niwe ndathurire gitio na kamweke ambi arute wira riu nie gavana witu ni tukenete muno ni undu wa guka guku gwitu na njokie ngatho tondu he kirathi uratwakira haria Mutunguru primary school gavana na nikirathie na mbere ni ndirikanaga ni ndathire ngikurehera marua ngikwira no nyende kirathi kuria ndathomagira nathari ndigagiconokage ngithie kuu ngerwo hatiri undu tungika na ndiekire wega na riu gavana ni njuritie kana mwena uyu ni twekira matawa MCA witu ni atwikirira matawa riu mwena uria wa Mutunguru tuikurukite uguo hau kambe-ini na banda ciothe cia macani iria ci mwena uria no turie phase 2 uturirikane na matawa na undu wa muico he muiritu wi guku twathomaga nake aturaga huragira thimu na ni wa itura ri haha ritagwo Gacumeka etagwo Thibora toka mutumia uyu twathoma nake kirathi kimwe Mutunguru na tindaga akingaira kana gake gekite plant operator na tondu gavana niwe mwene matingari gwiciria ungitwera sani yake no tukene muno amuoere nyonia ina moko aria mekwenda mwanake ucio asanteni sana gavana asante kwa kukuja kwetu karibu na karibu tena na heka muligone irwo tumanarathi my sister ngurehere asante aya tuhurire mheshimiwa Rahab makofi mega inyo ni muri munyaka ni uko no muteterwo ni andu eri aya mheshimiwa Kimani Nduta kuja hapa Jabeno etagwo mheshimiwa wa Nyutu acaguritwo kundu gwitagwo Komothai
na kũngĩkorwo kwĩna mũtumia orerete mũirĩtu wega akagimara njamba ĩno mĩaka ĩrĩrĩte mũcara ĩika ndarĩ mũndũ nĩtũramwethera mũndũ haya mũre application kwĩ gavana haya nake mheshimiwa tũmwĩtaga mheshimiwa Winnie tũmũrĩa makofi nĩ wa kũrĩa Juja. Haya hapa tuko na mheshimiwa Kimani Duta, huyu ndiye mdosi wa Ruiru Town, tũmũrĩa makofi. Nĩ mwakena tondũ wa heshima acio gũka na mũgũ atĩ nĩ mũkwenda ũhoro wa barabara cirorwo mũno. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, ithuĩ nĩ tũrekĩrĩte mbeca cia budget ya barabara thĩinĩ wa budget itũ ya county. No nĩ mũĩ andũ megĩtwo members of parliament marathire kũrĩa bunge marauga mbeca ciothe cia fuel levy cia gũthondeka barabara iria mũĩ citũrĩte ciũkĩte nĩ gũkũ gwa county government atĩ ciothe ciĩkĩrwo mbeca-inĩ ciao cia CDF. Oho maracoka maroka maroya mbeca ingĩ iria tũrarĩ nacio cia municipality marauga onacio makwenda mekĩrĩrwo. Koguo nĩngwenda kũmwĩra muona mũmbunge wanyu Kagombe mũmwĩre mbeca cia barabara mwĩre kĩrĩa kũrĩa cithiĩte kana atĩa mbeca cia barabara mwĩtie mheshimiwa wanyu wĩtagwo atĩa kana mathiĩ kũrĩa bunge macokie mawatho mau mathondekire matũcokerie mbeca cia fuel levy nĩguo twarĩkanĩra. Nĩ mũkwĩra mũmbunge wanyu mwamuona mũmwĩre mũino majority leader atĩ mbeca cia barabara nĩo maragarũrire marauga mekĩrwo CDF-inĩ. Barabara horo wa kũigua atĩ macani maitũ nĩ marathũka tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Horo wa kũiguaga atĩ iria ritũ rĩragandĩra bara tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mena mbeca Nairobi. Nĩtwathikanĩrĩria ũguo nĩtwathikanĩrĩria ũguo nĩtũkiuga iharambĩ ya mũico getha njĩte deputy speaker nake atwĩtĩre governor. Harambĩ harambĩ tano tena kwa gavana wetu wa Matangi. Karibu sana DS, karibu. Thank you very much. Andũ a Gatũndũ mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.